Gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa ũthuthuria wa ũrĩmi na mahiũ gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga, kaunti-inĩ ya Murang'a, kuria ruhonge ruru rwa HCD ruharĩrĩirie gĩthomo gĩa thikũ ĩmwe na onjoria nini a makorobia nĩguo kũmandĩkithia na rũrenda rwa thirikari kũmathomithia ũrĩa mabatie kũmenya makorobia makinyanĩru, ũrĩa mabatie kũmagetha na gwetha thoko. Oho magitarĩrio mamwe ma mawatho marĩa magathĩkĩirwo thuguri ya wendia wa makorobia arĩ hamwe na mũkana wa kũmakua na maratathi ma minyore kana kũmaharagania ngari-inĩ. Hata hawa exporter tunapelekea matunda, mtu asikuja kusema ni sisi tu tuko na shida. Juu kuna wale wananyuaga box ambaye haina quality. Ikifika pande ile yote inakuwa pressed down. Wanakuja kusema ni supplier walileta matunda na pika haribika. Na wao ndio wamenunua carton ambaye hasina quality. Onjoria aya kuma kaunti itiganĩte cia gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri iria ikũragia makorobia nĩmeranĩire kũrũmĩrĩra mawatho maya, ĩndĩ makĩũria kũheo ihinda amu marakorereirwo hi na hi. Isipokuwa ni hawa suppliers, hata hiyo matunda hawa watu wanataka tufunge hii kazi, haingekuwa imepandwa. Sisi ndio tulifanya wakulima wakapanda miti kwa kuwanunulia hii matunda yao. Hata farmer akiwa na miti mbili tunaenda tunamnunulia. Oho makĩũria ruhonge ruru kũgathĩkĩra mawatho maya kambuni itiganĩte cia wendia wa makorobia nja ya bũrũri magĩkũa nĩ makoretwo makĩgetha makorobia mbere ya tariki iria iheanĩtwo arĩ tariki 24 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Mmesema matunda itafunguliwa 24. Hiyo inakatwa saa hii na mnasema maturity itakuwa tarehe 24 na mmepima. Hiyo mnasema kitu inaitwa DM. Hiyo imekatwa saa hii. Hiyo iko kwa mago down. Imefikisha hiyo DM. Marauga ino yaya gukorwo arĩ njama ya kũmatunyũkithia biacara ĩno nĩguo ĩtigĩrwo iganda iria nene, makiuga onao nĩ mandĩkĩte makirima a Kenya. Mkisema hii mambo ise kampuni sichukue hii kazi inataka kuchukuliwa na kampuni. Kampuni zote ziko ready. Ikwa wewe ikuondoe wewe. Lakini kampuni jua wako na magari na wako na uwezo, wao wanajipelekea matunda, wanaendea matunda kwa mkulima direct. Wanataka kututoa kwa biashara ile sisi wenyewe tumetengeneza. Hawakuwa wanajua kama Nyeri kuna matunda. Kũringana na Sara Ndegwa, afitha wa ruhonge rwa HCD, mawatho no nginyagia marũmĩrĩrwo, ĩndĩ nĩ mahete arĩmi aya ihinda maneane mawoni mao. The ultimate aim is improved quality. So kama inaweza kuimproviwa na anything else, we are ready to embrace. Ihinda-inĩ rĩu mũrugamĩrĩri mũnene wa kiama kĩa mimera ya biacara bũrũri-inĩ nĩ orĩtie arĩmi a makorobia kũgacĩrithia ũrĩmi wao kuona thoko ya wendia wa makorobia nĩ gacĩrĩte, ona kũhanũra ũguo agĩthingatithia anyiti itemi othe kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo. Wale wanabeba msibebe parachichi vibaya, hakikisha mumeweka kwa crate, hakikisha hamuja beba na pickup ambayo inaharibu ubora wa parachichi. Mhakikisha mko na crate, mhakikisha mko na gari ambayo iko covered, na wale wanaweza kuwa na gari ya refrigerated tunawa encourage. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.